twathi na mbere na kumunyita geni muno thiini wa tabarira ya Kiburi ceceni ya Inooro TV jamba ya wira twarikia kunyita ugeni wa Mbui Nyutu na ningi twina Karungo wa Thang'wa wathoma mohoro atia uguo waiga tuthomera rohadi ni mohoro kuma kwa Inooro TV jetagwo Karungo wa Thang'wa. Very nice. Ona gutire take. Ona gikora cacokera ringi ati. Twina mugeni Karungo wa Thang'wa na tuga no umwe witu. Ati ciaca ingigakurehera wana kothi ni nyingi. Ati uhoro. No script to akunengera. Yes. No script. Karibu sana geithia eroreria kimuna na maraguthikiriria na Karungo wa Thang'wa ni CC. Yes. Wa bara. Ari guri mbeu njithi. De mbeu njithi. Mathako ukinyaniria na ICT rungu rwa thirikari yao ya governor wa Itito baba yao. Karibu sana geithia. Asante ngakera muno ni ndwa gukinya huko kwa Inooro TV tafarira ya Kimuri jetagwo Karungo wa Thang'wa na ni CC wa mathako mbeu njithi ICT o ndu mwe na ukinyaniria thiini wa Kiambu County ona ukorwo kwina iundu cirage ikomboka ikiombokaga no ni nyitirire doketi iyo na no turathi nambe na kurutira andu a Kiambu wira ko ngakugeithia na ndi haha nigetha twaranĩria turerwo ta wahagurirwo mundu ati ni wategire mĩario ya MCAs ati nikio makwageire mwihoko no korokoro gwatwikire uyu uragiria turie ni ariyo ariwe agiria turie ariyo uyu agiria turie ni ariyo niki mendaga kuria ni mbeca cia mbeu njithi cia mathako cia mubira wa Super Cup makaiga handu ha mbeca ici milioni ici urauga cithie karehe mibira ri ni tunengerwo tutwarwo Alaska ni mathako me kuria Uganda na mo marathi na mbere tha ici na thai turaria nawe mekuo ni marathire urathie horo wa MCA urathire guthaka mubira kana kwirorera na thaki aria magirwo ni guthaka mibira me guku athaki aria magirirwo kurihwo mbeca nini muno bana Michael tondu twarehire mubira munene muno utari woneka Kiambu County mubira uretwo Kiambu Super Cup na tukiugo timu ire kuhota award ri ni kuheo ciringi 50,000 50,000 ni mbeca nini muno ciothe ciari toto ya bia cigana ici muragucaniria na MCAs no turathi cia mubira ri cia mubira ciari kana milioni 3 tu cia beirihe o award 50 Kiambu ina award 60 50 multiply na 60 ni milioni 3 anake maheo mbeca ciao ni undu wa gukorwo me kiharo makirahira gukorwo me Kiambu tugikuria taranda na tukionania uria magirwo gukorwo makiruta wira riu icio nicio weragwo umanengere mari icio ni imwe hey milioni 36 ya kuriha pending bills 36 pending bills ici ni iria cia kuriha wira wa narutwo ni mbeu njithi rĩngĩ ni marehete mĩbira ni marehete uniform ni marehete mĩithikiri rĩu ici 36 nicio magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhwo na no amenya president Uhuru augĩte andũ marĩhwo pending bills tondũ andũ marabutwo mawĩra tondũ rĩrĩa ũkĩrĩ na kambuni yaku ũrege kũrĩhwo nĩ thirikari rĩ ndũ amĩhinga so economy ya bũrũri ĩgathuka rĩu ithuĩ tugaga tũmarĩhe makaiga mbeca ici rĩ no twambe twage kũmarĩha reke mathiĩ igoti-inĩ okorwo nĩ megũthiĩ no ithuĩ tũtware Uganda niĩ ndakinyĩra hau ngaiga hapana gwĩtuĩka o nĩ agiria tũrĩa nĩ akĩrĩyo no nĩ magĩthire na mageka motion na nĩ ũhoro wa igoti-inĩ na governor wa Itito baba yao nĩ aramandĩkĩire marũa aramera ndarabuta tondũ ona ĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge governor nĩwe wĩna karamu nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico yes ĩna deputy deputy by the way ri teke tukũrie tutanambĩrĩria no rathana Kiambu ĩna governor na governor nĩ wa Itito baba yao Kiambu ĩna deputy na deputy nĩ Inyoro Kiambu ĩna executive aria mathondekaga cabinet na tũikũmi ũmwe wao wa mbeu njithi koguo gwathana kwa thirikari ya Kiambu County gutigĩirwo andũ acio ruhonge rũrũ rwa MCA nĩo magĩrĩirwo kana mawatho marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarithio na mbere koguo thaa ici tiga mũndũ ugire urenda gwathana na wĩna gĩkĩro gĩaku nĩ ta niĩ njugĩte atĩ nĩ niĩ governor thaa ici nĩ ta niĩ njugĩte atĩ koguo baba yao nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ mahĩtũkia motion ũyũ wa kũnjikia njari assembly na nĩguo rũhonge rũrĩa rwa mawatho speaker arandĩkĩire governor aramwĩra nĩ twaingata mũndũ ũyũ rĩu gĩcaini marũa mũinũkie maregire kwandĩkĩra Nyoro nĩkĩ akorwo nao nĩ moĩ matikĩra kĩandĩkĩire Nyoro mamwĩre atĩrĩ tondũ nĩwe ũreta acting rĩ ndũkĩinũkithie mũndũ ũyũ maandĩkĩire Waititu maramwetha mũciĩ maramũtwarĩra marũa
eto ndagiukaga office governor to ne akiandikirwo to agicokeirie assembly amere ona inyuire mwakiuga jikie mundu uyu jana igoti ni rugamite process koguo Kiambu tiga ni andu mara gucaniria i mundu akienda gite kiria gitari giake ucio no guo thina uria wi Kiambu tondu the governor aba erwo ehere office gugitigwo na igoti ri ugire wega Kiambu kwina deputy na executive no riti ugire ni ria he muthuri uyu acting governor ona gutakire acting governor there is no that position thini wa watho gutakire acting governor no masquerade ni to wituire ugakiuga niwe munene na nikio ndiakwira ona ni rucini ruru ingiukira njuge ni acting ri ithe andu matikuona mundu no arate karaini handu ito ku no kuga because there is a governor kuko kiwatho governor itu niwe wigiteini andu akiambu mamenyo guo na nikio assembly iramutwarire marwa koro ni moeti governor ri magratwarire Nyoro no ni moe governor no ucio no umwe na igoti riugire ritina mutunya mahinya riugire abehere no rugu uyu nake watigirwo guku thiini wa Kiambu county ri ahetwo mahinya mothe makuruta wira ri ita ithui ito tukire twi thiini wa cabinet nie kura yakwa ni imwe na Nyoro ni imwe koguo ni tuiganaine utiganu wakwa na Nyoro ni mushara thiini wa thirikari no twarithia wa thirikari ya Kiambu county no as an executive tuikaraga thi as an executive tukahitukia koguo gutiri na acting governor mundu etikira gite giake ni deputy governor eho riria aricoka ni aricoka riria igoti riuga undu ithuĩ tutigikararagia magoti koguo andu a Kiambu mamenye atiriri mathina maria mothe maroneka thiini wa Kiambu county ri ni mundu utaiganiire hari ari mahinya maria manini ahetwo ndararutithia wira no hinya uria deputy aumitwo nyambe ngwire Michael ri ndirito ri hinya uria tu Nyoro aumitwo ni wa kubutana na niguo aracaria na kwandikana na noguo aracaria maya mangi maguthondeka bara kurehe mai athiite igoti-ini gwitia hinya wa kubutana arenda kubuta u no ucio arenda kuinukia muno arongo na ni ndageria kuinukia to ni amenya ndangihota kubuta akanjikeria MCA moka matoro Dubai taru aria marehire motion wakwa maracokire ira kuma Dubai yatiriri tareke ngorie mara me Uganda riri ringi me Dubai kwire ona amwe mekuo Uganda the Australia nawe he marokire ira kuma Dubai na aya marokire kuma Dubai specifically ni ngatho ni wira mwega wa guikia karungo nja na mararihirwo ni executive ihitukitio ni Nyoro na no amenye assembly has its own budget koroni budget yao marahuthira yo na ndingiraria itondu ni iria makihitekeretio no ino mararia area yao magacoka maoka makabatirira executive riu mubira ndabangite ri gutire mbia iharo cia Kiambu county ta gya kirigiti thaisi kiarahite mai ugienda riu kuu kwena fishing no hatiri undu ingika data CEC tondu maheire zero budget riu no nyendirie kaburi gakwa ngithii gitemithie mitaro ta njira atiriri budget ya gutwara andu Uganda igana atia na ni igana me Uganda thaisi ara me Uganda ndire na namba njega no ni matinyihire 17 yes mariheirwo mukawa ndege guikara kwirorera na amwe ona marakoretwo maima Dubai gucenjaniria ndege-ini urareherwo ngari ni mutumia urareherwo nguo ni mutumia airport ukaingire wengi no itanakinya hau ngwenda kuga atiriri thiini wa Kiambu county handu ha kuruirira maundu maria Wanjiku amatumire makarwirire ri ni siasa theri na siasa icio nicio iraturwaria tondu nimanegenire twaraunchi mubira na ngucira mubira ucio ni wiguikite Kenya ngima wetagwo Kiambu Super Cup tukiraunchi na mbeca 1.9 million the event itself 1.9 million ta ngiri 600 igithie kuri aria megukite no ni megwicokerio fair ngiri icio ingire MC akarehwo ngiri 50 the sound PA ni cia kuma ngiri gana i maundu mau cigoka ta 1.9 na ni event cia thirikari iyo yari ya raithi ona ndabreakire record ni gwika kindu kia raithi na kindu kiega kiramenyekana but once you do that Derito wona warehe mubira uyu ukaigwa ni mauga atiriri ati ndarehire kiundu kinene gitari kionekana KUEFA MCA arenda nyunuke to ndarehire KUEFA na ni KUEFA gikuoya mu yuthi wa Kiambu yani we onire kioneki kiria ndari na kio ri
gitikinyanite na giake yani ni ndamutwara ngathi ya iguru muno the vision that I have kore swag riu atiri tondu no arekiyo na kiuefa giki ri giakoretwo giokiria mubira ta riu ngori ri ni gukoragwo World Cup ni mabũrũri mothe ni kuri Africa Cup of Nations ni ya mabũrũri ma Africa niki gutari Kenya Cup. Why don't we have Kenya Cup? Riu ndarora toni ndigikiambia Kenya Cup ri ngiambia Kiambu Cup nigetha Kiambu Cup ya nyita na uritu ri makaunti mangi nao mone atiri no tuthome na Kiambu twathoma na Kiambu twambiririe county cups ici ciarĩ kari cio kaiga samania Kenya Cup siga compete Kenya Cup makaruta athaki magathie Harambee Stars nigetha mathie Africa Cup of Nations twagirirwo kwambiriria haria nditi na niho twambiririe no ru twaheo hau ri andu amwe mokite gwithondekera na marenda mbeca makauga uyu tonio kana kiundu giki ri ningi ni maramenya na reke ngwira haha ni maramenya ni ndarugama giti gia senator na andu akiambu twi ndugu makamenya mundu kiundu giki kana kio giki no kimutware nginya giti kia governor koguo ni tumurenge mirio haha thi koguo there is a lot of politics rugamira hau ni siasa na siasa iraria o mbeu njithi ndoi ni mo mbeu njithi na kio twa muhe mweke ati we urenda gutuika mbeu njithi nona we ni ahetwo giti nona bare ria tungiti kurumio baboi riu we thiini wa committee ya NCIC na wari thiini wa nginya irrigation board wana koro nginya thiini wa siasa mbeu njithi makoragwo ha niguo ati maheo mieke nona uria kuhana commission ciothe njega no aboi mwethi ni maita maingi gutuikaga iheagwo pensioners wakura ukaheo haku ukonaga hakuroka reke nyambe urona ata taru maundu mau turona Kiambu uhoro wa gukorwo igoti ni rauga governor a step aside ningi kwina deputy governor uri utari mahinya ugoka guku Nairobi ugakora kwina governor katiba yugite agakorwo na deputy governor ndari deputy governor ningi nake macira ni mamwambiriria eherio giti-ini ni igoti speaker no kuoya no ni egukorwo na executive powers ndegukorwo nacio njuge maundu ta mau nimo maratuma tugerie kurora ni atia tungicenjia kana ni atia tungi correct watho uyu twinaguo nigetha kungikorwo na maundu maya eventualities iria aria andiki kana aria mokire na gatiba gaka matonete kabereri tungihota atia guci correct ngauga yes it's a big challenge tondu tariu muingi wa Kiambu niguo gucafa ndiraiguire contractor mwakiuga atiriri ni Uhuru ni araugire turihe pending bills na Kiambu county no yende muno kuriha pending bills no governor uri ubataire gugusaina ri kuhitukia ri ndari ho giti-ini no uria wiho ri ni acting koguo ndari na mahinya ona in fact katiba hatire handu yugite no gukorwo na acting governor iyo ni a creation of the court of which ningiaheanire mitaratara ya uria Kiambu eguthie na mbere tondu riu muingi wa Kiambu niguo ugucafa ni undu wa sheria kwaga gukorwo ati ndiri straightforward koguo o tukiaragia maundu ma BBI ni turore ona uhoro wa gu correct the governance issues kurora maundu ta macio ni undu muingi ndugagicafe muno no uhoro wa commission reke njuge munene ni arageria tondu tutingiuga ni toria turari mbere hau kabere gukorwo tutirari na andu ethi thirikari-ini tariu mbere ndirari National Irrigation Board ona ku ndirari ono nie muyuthi no after that ni twacokire tukiona kwi ayuthi angi ma appointetwo kundu na kundu board ingi o bado cia bururi na ni haria tuge hihi tutamoi wega no nie ni njui aingi ao kadhaa yani okay tiingi muno no ni munene ni arageria kuingiria muyuthi haha muyuthi haria so it is a step in the right direction na tungithi na mbere uguo tungirutira muingi wira wega munene wa bururi nake one kumbe withiti wonje ni tukuona andu aingi makiona mawira maya no na ni encourage andu yang tondu tariu wira uyu wa commission ni ku apply ni vacancy yaumirire ngimiona ngatheti-ini ngiona hena wira uyu ri no ngerie koguo ona we ungiona wira na wone ni munene muno wambe gwiciria na wira uyu ndingiwona ni wa pensioners oguo ameta we ihurie we mwenyewe believe in yourself and go for it you never know Ngai no akuhingurire mirango no twike ni wona wira ucio mbeu njithi ibatie kuiguirwo tha
tondu taru no ngirora Africa wa Mbui na ukiri muthomu ri njeka kuratuika gicunje kia mbeu njithi ni 65 hari igana thiini wa Africa no ngirora o gicigo oro kiu njenga uthii nginya 2050 tugakorwo twi andu birioni 2 ungitara 65% ya hindi iyo ya mbeu njithiri ni andu aingi muno no ngirora maitho ri riu tiga tayo wa Mbui ungirora nginya cabinet ndigwiciria ni urona mundu mwithi hino ukorwo gwaku no angawe mwithi kuria Kiambu ni haha mbeu njithi iremagwo ni kwiihuria makauga aca ni ku demand tura demand tau kwa muhiano tukona ni atumia marero ihene yo 1/3 no ngirora wakota cabinet ite ngucia kindu 20 ri hihi twari tukie na mbeu ta kana atatu nao makorwo mari qualified nao matigakorwo ati mtige cicio kiega kuri mbeu njithi iri roka haria tuteagira ikinya ri ni haria twathie gucagurana ungirora county ta Nandi ni Nandi county kuria kwina governor Muyuthi mwana Sang governor Sang ungirora cabinet yake ni andu ethi ona senator wao no mundu mwithi koguo mundu uria mwacagura haria ri tondu reke twarie Manderitu we ni waheo wira handu umuthi andu aria hihi uwe mangi guteithia wega na passion na merutire wira-ini ucio waku ri ni andu aria uwe kuma tene na andu aria hihi mena githomo kiria ni uwe background yao ni andu ngihoka na andu acio ngihoka ni andu aria rika riaku iyo ni reality of things haha hangi ni kuponea tuponeaga ni undu wa affirmative action pata eni no tungithia ati tuge githurano gia 2022 MP ndracagura Muyuthi MCA ndracagura Muyuthi governor ndracagura Muyuthi yuthi matikarira ni undu wa wira ri koguo urenda kuga thina ni mbeu njithi okay ndirenda kuga thina ni mbeu njithi tondu ningi wambe urore atiriri nigetha Muyuthi ucio acagurwo ri haroka niki urabatarania mbeca cienyewe cia campaign Muyuthi ndari mbeca nginya cia kuriha party primaries nduri mbeca icio kuria jeshi ni renda omishine nduri mbeca icio ugugicagurwo atia taru ta ndindi nyorona ni wakwa nyuje ngari is a very young person yeah very young person niki ekire nguciria ganiwe tigaru uria wa Kaburana wana guku wa Meru 23 year old ni ndenda tucokie makinya because you have case in point okay gira ria mbere guthuro yes na ugithie na andu mai kwamukira na njira nene muno we mbeu njithi oguo we mbeu njithi ri andu mai gwitikira ni kuria we MCA andu mai gwitikira muno nyingi kahinda gaka kangi urona na nogerie giti kinene nene ya senator na ni ngurikana kundwa oyaga nduthi tukuheaga ciringi atiriri hari mbeu njithi andu ethi aria maratwirorera ri aingi ao maikaraga hari-ini makauga no nacio ngari ahituka no nacio icio nire citagwo ngari muthuri no we no ire ikinya yes ukiuga ndugweterera nduguikara kuria hari-ini na aria angi ukioya ikinya ukiingira na andu magiguthura niki gia kuingira ni uhoro uriku wonete ugigeciria kuoya ikinya riu wa mbere tukiaragia uhoro wa yuthi wa mbere ni metikirite kumira na muingi uria thuranaga onaguo ni witikirite kumayukia na kumanyita tondu ni ndarugamire gite kia MCA de wa miaka 33 uguo ni kuga ni metikirire na magithura na makiona ni ngumatongoria na uria ndatongoririe ndi MCA nikio giatumire nginya mende kundua senator wa Kiambu County na ni ndathuritwo by the way na ndahotire koguo nduire njetereire kwihitithio koguo andu ni metikirite togo tuhurithia kuri muthuri ta wa Matanga ni juga ndahotire njetereire kwihitithio ni nditwo ni ndithie na ndikire na bara ngiumira nigetha thii ngarugame gite kia MCA ni tondu ndathomete katiba ire ya 2010 na ndiuka ni wenda translate katiba yo na Gikuyu nigetha wajikuria wi muci amithome he kabuku kandikitwo katiba huthie kandikitwo ni uria riu governor wa kuria governor Kivutha Kibwana
Governor Kivuta Kibwana no wandikite kabuku kau ka katiba huthie kana simplified constitution. Riu ibuku riu nie nda translate ria page 52 na Gikuyu nigetha tunengere muingi wa Kiambu, Murang'a, Mount Kenya mathome. Ha ngitranslate ri niguo ndonire uria thirikari ihana. Niguo ndonire thirikari cia maturo ri igakorwo ihana. Tondu uramithoma. Tondu no ndiramithoma na ndira understand. Na ndiecirie muno uhoro wa siasa. Uhoro ucio wa siasa wokire riria kwatwikire ni kwanirwo githurano. Ona tutiamenyete MCA ni kuga ati atwarugama go Kanjura. Tondu ti andu ingi makemenyete ona maposta mandika Kanjura. Tondu andika MCA wajikwe kuga ucio ni uriku. Tondu ni nguririkana ona hena mutumia wetha gite kia women rep. Athiete gwika campaign kuria Githunguri. Mutumia umwe akimuria igiti kiu weta women rep ri nikio kimwe kiretwo kia MCA. Tondu andu matiakoretwo magikate riu twetaga Kanjura. Riu ni ndarorire aria marugama gwitu Kanjura. Ndikumahuthia no ndamarora ngiona atiri konyu ni ngewa kuria kwa Michael Mitahato giathieko kia Bururu ku guothe. Ndarora andu aria marugama ri ngiona nigetha ndehe kiria muyuthi wa gwitu araga ri I need to be there. Tondu ni ngihotete kumanja ndina exposure, and let me tell you, ayuthi ti bia maraga, ayuthi ti mawira maraga, ayuthi ti talent matari ni exposure. Tondu exposure yake ri yakinya haria matukaini, agikorwo wi wa Mitahato ri utinda haria matukaini. So ingikurehe nikio ndarehe kiundu giki kia mubira ri uria ndari ona kiundu ta kiu akaiga KUEFA ndikano anyita. Tondu ndarorire kioneki kiria ndina kana exposure ndina yo thomithie tuthomithanie tuke twambatite, and we did that work very well na andu angewa. Na nikio andu angewa ungimarora na Kiambu ingima twibere muno gi siasa, na twibere muno gi siasa gukuukirwo ni maundu. Nikio Kiambu kiundu giki kaharia bunge ukimenyaga gitaneko tita Nairobi muramenyire irate ni kurongereirwo parking ciringi 200 turonaga ng'enda-ini ira na uhoro wahitukire September 25 korwo ni Kiambu mungi amenyire hwaini ucio igiriro ki tondu Kiambu andu ni akuukire siasa no ru mahitia ni ucio kai gathukwo igagithukio ni andu amwe aria mena advantage ya kumenya that information makamihuthira mugaru no ria kwagirire. Koguo ringera kuga ni atiriri mbeu njithi ni metikirite kumira no nao mbeu njithi ya maingira he amwe maraingira ukaigwa mundu ni ndaingira ria mbere ndoka gwetha ki Murangi na ni ukuigwa ikwira uguo no na wagithondekire kanyamu muno karugu aca ni ndathire thi my friend ni ukorwo ndi atiukire MCA igire mbere ru ngari cio uragweta mirawa igire na tainya ni kurira woragira umemerekia ti kurira umemerekia ka ni ritana tiko bas kiugo ni kiu ni wa mbere ni thomeire seminary koguo ndatigeti hani ndweke father utuke fuana father ningi kuhunjagiria riu koguo ritana riu riri oho ria guteithia ki muingi na nikio ndaugire atiriri ndige ndakoretwo ndaima China kuruta China wathiite gwika ate o utangathi na ngitangatha Beijing miaka 3 China Radio International. Yes, China Radio International. Gicoka muci na Githungu kana na Gikuyu na Githungu tarora kaje kwaria Githungu China International. China Radio International ndaiguagwo mabururi 48 ni kwari DJ no kudari DJ na no kudari mutangathi. Ungithie Liberia ugwethe ritwa riakwa ni ngumenyekana ku, ungithie Senegal ni ngumenyekana. Wona ora riu wetu ku nderitu riu tukamenya Michael Jenga. Ungithie mabururi mau ugwethe ritwa riakwa ni mekumenya. So that exposure giona atiriri dira achievement giapata de wika reke njoke gicagi tumanie na andu aituha no we mundu gatikau gakiri ona ndagikuririe he handu atananene hamwe twacemanagia kunywa chai andu aya Jenga tondu ramona mana ne hantia andu eka ngimuria atiriri mundu witu MCA kwanja twararagia tukaga MCA wathi kurugama MCA giti kiu gitiari thi muno mundu witu riu hau niho ndambiriirie ndendaga kwambia ungikenda kumenya gutongoria andu ambiriria giti kiria kia haria thi tiga kuruga iguru waruga iguru ni ugathi uriganirwo riu ni ndambiriirie haria thi nigetha tuke twambatanitie na andu aya na ngiuka ngiona thina na muno ti kuria icagi-ini riu thina ni haha iguru nikio ndathire giti gia senator nigetha tucokie county ndiathire kia MP tondu kia MP ni national ni gutindana na president na gutindana na deputy ndendaga gia senate nigetha ukio unyitithanie county tucokio haha county because utangicenjia mentality na the thinking of our people hatire undu gugacenjia rugamira hau
ndenda nä tå gå coka twarie horo å cio wa rä rä gå cenjia meciria na mwäcirä meciria na mwäcirä wa mbeå njä gå kuå kä rwo andå magakuå kä rwo mbeå njä thä wauga må ndå angä aga kuma hau hao buroti ndakacoka gå kanamenya å rä a gå thiaga na mbere makä ria ma hau mwäcirä na må taå kä wa maå ndå wa mbeå njä thä rä tå kå cenjia atä a ona rä rä tå rona BBI ä gä å ka rä no kå maikaria thä amere rekei tå thome kipengee kwa kipengee itabarä ra ya kä må rä tå ikä rie tå coke kahinda atarä kå nene.